Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twakũinyihiria muno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ, Jesũ kĩgongona gĩtheru. Wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũthingu na wĩ Ngai mũigua tha. Nĩndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ, ũthambie na ũtherie na ũhotanĩre wĩra-inĩ ũyũ ũhete na ũkaũnjĩhokera moko-inĩ makwa. Reke ndĩũrute na meciria maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Reke ndĩũrute na roho waku mũtheru ũrĩa tũtigĩire nĩgetha atuĩke mũtũteithia, nĩgetha ahithũrie maũndũ marĩa mothe mahithe nĩ Saitani. Reke Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩũrute na wendo mũingĩ wa ngoro nĩ tondũ we nĩwe ũrekagĩrĩria na nĩwe ũheanaga. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. No tũgomithanĩtie ho nĩ tondũ nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra ona ũgatwĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga andũ kuma ũkombo-inĩ. Nĩ thengio we Ngai mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Tũtigithũkanie na ũru wothe ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno Mwathani, no tũtigithũkanie na mawaganu ma mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kwambararia rĩtwa rĩaku na kũrĩgoca na kũrĩtĩa na kũrĩkumia. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrũgama njĩra-inĩ ciaku. Ona twakinyanĩra tũtiagĩrĩire gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona gwakinyanĩra tũtikinyanĩrĩtie ithimi, Jehova tũiguĩrĩre tha. Reke twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ ũtugi na ũmenyereri mwega. Jesũ kĩgongona gĩtheru, mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Ndanengera na athuri aya moko-inĩ maku, ona atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Ndametĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Twahoya kũhithwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na kũrĩithio nĩwe na gũtugwo nĩwe. Jesũ kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, twĩ moko-inĩ maku. Nĩwe twahoya we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũtũthikagĩrĩria. Ndũnogagio nĩ ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, mũthamaki wa thamaki. Ndũiragio ngoro nĩ ithuĩ Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũgĩgwĩta na tũgĩgũthaitha na mana roho. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa roho mũtheru. Ndagĩathĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa ma ũtugi waku na ũnene waku, hinya wa kuohora ona hinya wa gũthambia na gũtheria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ Ngai kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete no kĩenjete harĩ na gĩtũmi. Nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ weaga gĩthima gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩwe woyaga gĩthima gĩa kũnyuo nĩ andũ aku nĩgetha mohorerwo ho. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona kĩa ma. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ nĩ ũtũhete meciria mega ona ũgatũhe ngoro njega ona ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega ya gũgũtungata na gũkũgathĩrĩria mũno. Mĩtherie no mĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na ũtugi. Mĩkĩre itũ ya maũndũ Ngai kĩgongona kĩa ma ndĩhanaine na yaku. Mũrutĩre witũ wa wĩra ndũhanaine na waku.
nĩ gũtũteithia ũtũteithagia, nĩ kũroka ũrokaga rũcinĩ gũtũgũthagũtha na gũtwarahũra, ũtũteithie na ũtwarĩrie mũthamaki wa thamaki, tũhe matũ ma kũigua nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhe matũ ma gũgũthikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũthamaki wa thamaki, thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ wega Ngai mwathani wakwa, nĩ tondũ wa thaa ici na ndagĩka-inĩ ĩno maũndũ marĩa tũgwĩka nĩ maku makũgocithie, maũndũ marĩa tũkwaria nĩ maku magũtĩithie, ciugo iria tũkũigua ciumanĩte na kuma kũrĩ ibuku rĩaku itheru na kũrĩ roho waku mũtheru agĩtũruta na agĩtũtara ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka na gũikara. Tũhe matũ ma kũigua, tũhe maitho ma kuona, tũhe ngoro njera ta nyama, na nĩgetha ciugo ciaku theru cione ũikaro thĩinĩ witũ. Tweiga harĩwe tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũhotani witũ, we nĩwe ũtonga witũ mũnene, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, nĩwe twĩrĩgĩrĩire ũtũnyite moko, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Hinya wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwĩhoko wa Ngai witũ nĩ mũnene, ona hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Mwathani arogocwo. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai, ngahonokio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngahonokio ũhonokio-inĩ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ, na ngakena nĩ kumbũra na kuga Jesu nĩ mwathani. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno, na wĩna hinya wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Tũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai, tũra ũmenyereire maathani ma Ngai 10, tũra ũmenyereire ũhonokio ũrĩa Ngai witũ akũhonoketie naguo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũmenyerera, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Mwathani arogocwo mũno. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na hinya wa kwĩhokeka umaga kũrĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mawĩra-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mĩciĩ, o harĩ ũrĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na ũigue wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na ũigue wĩna gĩkeno kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũingĩre thĩinĩ wa maandĩko, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, na nĩ Jeremia 7, na nĩ tũthiĩte wega, no ngwenda tũingĩre harĩa kamũra-inĩ ka 30 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia, na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na Jeremia 30 ni 891. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũthome. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano yao ĩrĩa ĩrĩ thahu-rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia.
Bwana asifiwe sana. Ciana ici cia Juda ni ciana cia thamaki wa matu-inĩ, no Ngai nĩ arakarĩte nĩcio nĩ tondũ wa ciana ici kwĩhoka mĩhianano, nĩ tondũ wa ciana ici kuoya mĩhianano cikamĩingĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nyũmba ya Ngai nĩ thahu, nyũmba cia Ngai nĩ thahu. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo wonaga nyũmba cia Ngai ona itingĩigua thĩna na itingĩigua thithi ona kũingĩria ciimba thĩinĩ. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na Ngai witũ ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Matiguaga thĩna tondũ kĩgongona nĩ gĩathahire na gĩtikoragwo na presence ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahĩtio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno. Nĩ twanona na nĩ twanaigua ona kũngĩ manaingĩrio nĩgetha mahoerwo mariũke gũthahia kĩgongona kĩa Jehova, nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwĩrigwo na kwaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Mwathani aroneneha mũno. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Athamaki wa kerĩ 23, na nĩngwenda tũrore hau. Bwana asifiwe sana. Athamaki 23 kamũra-inĩ ga 10, no tũkwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 9 nĩgetha ũnyite. Athamaki tũhumbũrie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki wa kerĩ 23:10. Mwakinya ho mũnjĩre na muge ya meni. Yes, twambĩrĩrie 9. Ona reke twambĩrĩrie 8. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. Akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Obelishiba. Ona agĩtharia matĩĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua. Ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana rũgano rwa kĩhingo kĩa Joshua. Bwana asifiwe sana. Mũnene wa itũũra. O matĩĩri-inĩ macio marĩ mwena wa ũmotho mũndũ agĩtonya itũũra thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Ũguo nĩ ta kwĩhithania mehithanagia. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu. Agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Haha nĩ tũgũcira ariũ na ithe witũ, na kĩo tũmanyambĩrĩrie tene tondũ haha twĩna cira nawe. Nĩ tondũ wa ariũ anyu, nĩ tondũ wa arĩ anyu mahĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ ũyũ nĩgetha maheo Moleku. Tareke tũcoke na harĩ na ndũkahumbĩre ibuku rĩu rĩa Athamaki, na tareke tũcokere kamũra-inĩ ga 10. Athamaki wa kerĩ 23:10. 2 Kings chapter 23
verse 10. Ningĩ agĩthũkia Tofeti kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thaahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkithĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku. Hau nĩho ndĩrenda ũnyite mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũcoka tũingĩre kamũra-inĩ ga 11 no ti ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Ndũkae kũhumbĩra hau thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Athamaki. Rĩu nĩgetha tũcoke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 7 kamũra-inĩ ka 30 na nĩ twathoma nĩgetha tũnyite ũrĩa ndĩrenda kuga tũkĩingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31. Rĩu twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7:31. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo, nĩguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ũrĩa Jehova Ngai atathanire ona kana ũkĩmũgĩa ngoro-inĩ yake. Hinya wa kĩgongona nĩ wagĩte ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ magongona marĩa tũrarutĩra nginya ciana ti Ngai wathanĩte tũmarutĩre. Ngai nĩ aguũrĩtie ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩinĩ wa mabũrũri marĩa mangĩ, no andũ matirataũkwo na matiramenya. Nĩ kũrĩ na igongona ira sacrifice wanake na ũirĩtu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, no ũguo tiguo Jehova athanĩte gwĩkwo. Ũguo tiguo Ngai wa igũrũ athanĩte andũ mekwo. Kũndũ kũingĩ ũirĩtu nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ, kũndũ kũingĩ wanake nĩ ũthirĩire kĩgongona-inĩ. Ũthingu wa ũirĩtu nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũthingu wa wanake aitũ nĩ wagĩte kuonekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na kĩrĩa ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩrageria kũrũa nakĩo, na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue, nĩ ũirĩtu. Ũthingu wa ũirĩtu ũkageria kũrũa naguo ũrĩa wĩhokete Ngai. Ũragererio magongona-inĩ ma andũ maretua athĩnjĩri Ngai, ma andũ maretua andũ maamũrĩtwo, no makamagerithĩria ruo-inĩ na mathĩna-inĩ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩaga kwaria ũndũ ũrĩa wĩho no ngorwo ngĩhĩtia, ndingĩhũthĩka ta coro wa mũhuhi. Mwathani arogocwo. Na no nyende kũhũthĩka mũtũrĩre ũrĩa ngũtũra thĩ na mahinda marĩa ngũtũra thĩ ta coro wa mũhuhi. We mũirĩtu rĩ, ũirĩtu waku wathirĩire kũ? Wathirĩire kanitha-inĩ kwanyu. Wathire nao, wathire na senior pastor, wathire na assistant pastor. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona gĩkĩaga kũrũĩrĩra ũthingu wa ũirĩtu. We wĩ mwanake rĩ, gathirange rĩ, wanake waku wathirĩire kũ? Wanake waku wathirĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩaga kũgitĩra mwanake gathirange, mwanake gathirange akĩrekererio moko-inĩ ma atumia akũrũ. Mairĩtu arĩa marĩ kũu kanitha-inĩ, angĩ ao marutĩte mahu na marutĩte magongona methithi mũno. Angĩ ao gũgĩtuĩka nĩ maroterwo mekũhikia ng'ania,
arĩ cover up ya kugeria gukaba muiritu uri rahikio ni mwanake uyu uraroterwo. Marari na assistant pastor, marari na senior pastor, na senior pastor na assistant pastor na apostle na bishop na reverend nio marite uiritu wa kigongona ugathira. Uguo Jehova Ngai ndaraciarirwo mari githathi, ugakorwo uthingu uria wikuo thiini wa makanitha-ini ni uthingu wa ndawa. Mwathani arogocwo. Gutire muiritu gathirange kanitha-ini, gutire mwanake gathirange kanitha-ini, tondu uthingu uria wikuo ni uthingu wa kwihithania, ni uthingu wa ndawa. Bwana asifiwe sana. No gakoraga uthingu ucio wa ndawa niguo uhetwo wira wa gukuya ari gikeno kia Ngai thiini wa kigongona-ini, no Ngai ndari kuo, na Ngai uguo tiguo athanite. Mwathani arogocwo. Ongorwo he kindu kigongona kiambite kuraga tutekumenya na tutegutaukwo ni marigithathi thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Ukoraga airitu a yuthi na anake a yuthi magianda moko maria maitaga thakame na maria mamaheaga mbeca cia kuruta mahu na kuruta nda ni atungatiri, na mbeca icio ciumite haria ithanduku-ini ria sadaka, tondu mutungatiri ndakiri handu hangi araruta mbeca. Mwathani arogocwo. Ariho ngiri cia Kenya kana ithano akanengera mwari wa ithe witu, thii urute ndeyo na ndukareke menyeke ni yakwa, na wareke menyeke ni yakwa no ngukuraga na wehere yuthi-ini biu, no menye nawe ni wacamba tondu woneka wi mwaganu. No uguo tiguo Ngai athanite kigongona gikorwo kihana. Uthingu wa kigongona uthiite ku ariu na ari a ithe witu. Kigongona kiambiriirie guthaha miaka mingi muno mithiru, riu ni gutororokia gitororoketie. Ngai akairio ngoro ni ithuĩ, Ngai akaira ngoro ni ithuĩ ari na ari ithe witu. Thahu kaingira thiini wa nyumba-ini ya Ngai, uru kaingira thiini wa nyumba-ini ya Ngai, na andu makaga gutaukwo na makaga gwikurana. Bwana asifiwe sana. Waganu ugekirwo na kuu nduma-ini, no urarehwo kigongona-ini kia Ngai tari uthingu na tari utheru. Nikio andu aingi maragirio, ndironire kigongona kina irima inene muno na kihana sewage, tondu ni irima ria guikia mahu ma atumia, na mbeca iria irathie kuruta nda ici ni iria muhothete, na ni iria murutite icunjĩ cia 10, ni iria murugamitie maundu manyu maingi mukoiga rekei tuhande kigongona-ini kia Ngai. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia ariu na ari ithe witu, na Ngai witu aturekere. Nitwikorete moko-ini ma andu aganu, na nitwikorete moko-ini ma andu mathahitie kigongona thiini wa nyumba-ini iyo itanitio na ritwa ria Jehova goko gwithahu muingi muno. No kuri na athinjiri Ngai maretua athinjiri Ngai a Ngai uria we, no ni kunina maranina kihumo na kiambiriria kia wira wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ni andu aigana maiguithitio ruo thiini wa igongona-ini? Ni andu aigana macaithitio ni makanitha? Ni andu aigana tucaithitie turi atungatiri? Ngai turekere. Mwathani arogocwo. Ciana citu irorete o irima-ini riu, acio na ni euru tondu maandiko matwira marahekithirio maragerithirio mwaki-ini ucio,
na magekirwo alama. Bwana asifiwe sana. Na alama ingĩ nyingĩ ndikũgweta, ndukae kwĩmena na wĩnyarare. Ngũgweta o igĩrĩ tu, ũhingũke maitho. Ũmenyekaga atĩa wĩ mũhonoki? Ũmenyekaga atĩa wĩ wa kĩama gĩa athuri a kanitha wa Theophilus? Githĩ gũtirĩ banji iria tũgĩkĩraga andũ? Githĩ gũtirĩ itambaya iria tũkĩohaga andũ? Nĩ kũrĩ kũndũ ciana cia ciarwo rĩ ciohagwo guoko, karũrigi gatũraga ho. Bwana asifiwe sana. Tareke tucoke na thutha hanini thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki 23. Tareke tucokere wega kuma kamũra-inĩ ga kanana na ndũkahumbĩre Jeremia tondũ ndigũtarĩria ndĩrenda nĩgetha ũhingũke maitho. Nake agĩkĩruta athĩnjĩri Ngai othe matũũra-inĩ ma Juda, onamo matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru marĩa athĩnjĩri Ngai macinagĩra ũbumba, akĩmathũkia. No waigua? Akĩmathũkia, akĩmagwatia thahu kuma Geba nginya Oblisiba. Ona agĩtharia matĩri marĩa marĩ mĩrango-inĩ ya itonyero rĩa kĩhingo kĩa Joshua mũnene wa itũũra. O matĩri macio marĩ mwena wa ũmotho, mũndũ agĩtonya itũũra-inĩ thĩinĩ. No rĩrĩ, athĩnjĩri Ngai acio a kũu matĩri-inĩ matiambataga kĩgongona-inĩ kĩa Jehova kũu Jerusalemu. No rĩrĩ, mĩgate ĩrĩa ĩtarĩ mĩimbie nĩ mamĩrĩaga me thĩinĩ wa ariũ a ithe wao. Bwana asifiwe sana. Ningĩ agĩthũkia Tofethi kũu gĩtuamba-inĩ gĩa ciana cia Hinomu, agĩkũgwatia thahu nĩgetha gũtikanacoke kũgĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũkĩria mũrũwe ona kana mwarĩ mwaki-inĩ nĩguo aheo Moleku, aheo banji. Gakai keho gakoragwo kehithĩte mũno. Ũcio nĩ arakuire. Ona mathaga make na banji ciake rĩ nĩ iracokirio. Ona igĩthiĩ ũgakora ciarĩtwo kanitha-inĩ ũguo ta mĩhianano cia kĩririkano cia andũ arĩa makuire. Akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mũrũguo, akahĩtũkithĩrio mwaki-inĩ mwarĩguo nĩguo aheo gakai kau. Amen. Thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgĩte thahu. Thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩkĩgĩte thahu. Ariũ na arĩ a ithe witũ, nĩ kũrĩ magongona tũrarutĩrwo matagĩrĩire. Nĩ kũrĩ magongona methithi mararutwo matagĩrĩire. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 31 o rĩngĩ thĩinĩ wa Jeremia. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Bwana asifiwe sana. Mwaki ũrĩa wakĩtio na ũrĩa wakĩtio itũũra rĩrĩ rĩa Hinomu nĩ ũninĩte ũirĩtu gathirange, ũkanina anake gathirange, ũkanina ũthingu wa athuri na ũkanina ũthingu wa atumia.
uthingu kaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai, uthingu kaga thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ati ona ningĩ nĩmakĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Ahinoamu nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Nyumba ya Ngai ĩrĩa tuoragĩra, kũrĩa twathiaga kũhoya ũteithio, kũrĩa twathiaga kũhoya ihonokero, twateng'erio nĩ thũ, nĩkuo tũraninwo twĩ thĩinĩ wakuo. Roho wa ũiru mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha, roho wa ũgonoragũri mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha, roho wa ũhoi wa mĩhianano mũingĩ wĩ thĩinĩ wa makanitha, na ndũngĩrĩ na raia ũtambĩrĩirie kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Wĩtaũkwo na wĩmenye no tue matua mega na marũmu ma kwenda Jehova Ngai waku, na wĩthomere kiugo kĩa Ngai. Airĩtu aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio, anake aitũ maninĩirwo kũrĩa maiyũkĩirio. Ngai nĩatũteithie. Mĩkĩre ĩmwe ya maũndũ ĩrĩa ĩrekwo igongona-inĩ nĩ ya kũnina na kwambararia ngai ici, kũnenehia ngai ici, kũmahĩtũkithĩria mwaki-inĩ. Na harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa Ngai. Ngai nĩakũguũragĩria ũkomete ũguo, agakũguũrĩria agakuonia kũndũ gũkũ ti kwega, gũtirĩ na Ngai, no ũgaikara okuo. Ũngĩarĩrio nĩ Ngai ndirũgamĩte wega ũkaũnjĩra ũngũthagũthe bishop, ndĩronire ũndũ mũna na mũna hoya. Na he hĩndĩ ĩngĩ ndĩrathekereirwo nĩ Reverend Rachel mũno na mũtikamwĩre akĩnjũria bishop, ĩtarĩ gũkũ kũngĩingĩra ndũrĩ nĩkĩ ndũkoragwo na rungu, ndũkoragwo na rũhiũ rwa njora, ũngĩhuria kĩ? Ramani na ndiũĩ, na ningĩ kagĩra kahiũ ka waru na ndiũĩ harĩa kahiũ ka waru kaigagwo rĩ. Mwathani arogocwo. No ndĩramwĩra njũgũma yakwa nĩ kiugo kĩa Ngai, rũhiũ rwakwa nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩma ndarora ta mũthuri rĩ, na nĩ mũkũndara athuri arĩa mũrĩ haha rĩ, niĩ ndirĩ njũgũma, ona ndirĩ mũkua, ona ndirĩ rũhiũ. ta njĩrai atĩrĩrĩ kana ndĩ nomo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makarakaria Jehova Ngai. Nĩ kũrĩ na mawĩra marutĩtwo moru makairia Ngai ngoro. Airĩtu aitũ nĩ gũthira marathira, anake aitũ nĩ gũthira marathira. Bwana asifiwe sana. Na tũgwĩka atĩa? Tondũ mahĩtũkithĩirio mĩaki-inĩ ĩno ĩkamoha meciria, ĩkamanyita mĩgwate, na ĩkambĩrĩria gũkwĩra gũkũ ndingiuma na gũkũ ndingĩtiga, tondũ niĩ kĩhumo gĩakwa ndĩ wa gũkũ. Na nĩ ũrarĩrio kũndũ gũkũ ti kwega, itũũra rĩrĩ ti rĩega, thamĩra itũũra rĩrĩa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ arakarĩtio nĩ makanitha, nĩ arakarĩtio nĩ nyũmba cia ihoero,
Mwathani arogocwo tondu ciana citu nĩ ithirĩire kuo, athuri aitũ nĩ mathirĩire kuo, atumia aitũ nĩ mathirĩire kuo. Kũu nĩkuo maroinĩrwo ngingo. Gũkũ nĩkuo maragonyerwo mĩtwe. Na andũ angĩ magakuĩrwo meciria makaigĩrĩrwo mathabahu-inĩ, makontrolagwo nĩ mũtungatĩri ũrĩa arenda, na thĩnjagĩra ngai ici ng'eni. Mwathani arogocwo. Moko ma atungatĩri nĩ matuĩkire ma gũita thakame indirect. Andũ matekũmenya na mategũtaũkwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na moko maya nĩmo maraiyũkia ciana citũ, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa thakame, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ kĩa ũragani, tũkamerekeria kĩgongona-inĩ gĩa gũthaha, tondũ ona moko maitũ no mathahu. Ngai nĩ atũthererie moko, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩroragĩra ngĩiyũkia ciana ngaringwo nĩ tha, tondũ akorwo ti niĩ nĩo. Kũiyũkia mwana kĩgongona-inĩ nĩ igongona iritũ mũno rĩtataũkĩkaga nginya nĩ mũciari, no wĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ igongona rĩa bata mũno. Na rĩrĩa athĩnjĩri Ngai mataũkirwo, na haha nĩho ngũmũhera thiri, atĩ maraiyũkia ciana igoka kũmaruta kĩgongona-inĩ, tondũ ũguo nĩguo gũthiaga. Wanaiyũkia mwana eterere ũbutwo wĩra na weterere ihinda rĩaku rĩkinye, tondũ Simeoni aiyũkirie Jesu Kristo agĩthiĩ gũkua, na akiuga rĩu Mwathani nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku, reke thiĩ na ũhoreri, ndĩthiire kahora, nĩ gũkorwo maitho makwa nĩ meyoneire ũhonokio wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. No rĩu igongona iria tũrĩ kuo, tũraiyũkia ciana tũcierekeirie kwa ngoma, tondũ nĩkuo tũhandĩte igongona citũ kuo. Ngai witũ arotũteithia. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Herode nĩ kũigua iguire kwĩna mũthamaki mũciare thĩinĩ wa Ayahudi. Akĩmenya tũtũ tũkenge nĩ ngũtũraga. Ũmũthĩ ũyũ tũtiroragwo na rũhiũ, tũroragwo spiritually tũkenge, tondũ no tũragĩciarwo. Na tũramenya gatagatĩ-inĩ ga tũkenge tũu kũrĩ na athĩnjĩri Ngai, kũrĩ na thamaki. Rĩu athĩnjĩri Ngai maramba gũtũhihinyĩra kũrĩa kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Aarĩ aitũ na airĩtu na anake aitũ mathirĩire kũ? Mathirĩire moko-inĩ ma atungatĩri, ũira wa ma. Ĩtawĩcirie atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wĩna mĩaka 21 rĩ, aiyũkĩirio kũ? Amũrĩirwo kũ? Mũtungatĩri ũcio wamũiyũkirie rĩ, acukagwo atĩa? Ndikwenda kũmũcokia na thutha mũno. Ona ningĩ nĩ makĩte matĩri ma kũndũ gũtũgĩru ma Tofethi, o kũu gĩtuamba-inĩ kĩa mũrũ wa Hinomu, nĩguo macinagĩre ariũ ao na airĩtu ao na mwaki kuo. Naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanire wĩkwo, ona kana ũkĩngĩa ngoro. Tareke tũcoke na haha ũguo kamũra-inĩ ga 30. Nĩ ũndũ ciana cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ niĩ. Ciana ici cia Juda nĩ ciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Jehova.
nĩciĩkĩte maũndũ moru ikĩonagwo nĩ Ngai. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Nĩ rĩrĩ, mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu rĩ, mamĩkĩrĩte o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa, magakĩmĩthahia. Nyũmba ya Jehova nĩ thahu. Mĩhianano ĩrĩa ĩrĩ thahu nĩyo ĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩngwendaga wĩyũrie atĩrĩrĩ, nginya hau nginyĩte mĩaka ĩyo ndĩ nayo rĩ, tamba ũtige kũrora ũhoro wa material things. Thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kuongerereka nyongererekaga kana nĩ gũthirathiraga. Kũrĩa ngũrĩire rĩ, nĩ ndĩ ndona ũndũ ta ũyũ. Wĩna ihinda rĩa gũthara mwarĩguo, wĩna ihinda rĩa gũthara mwanake waku, wĩna ihinda rĩa gũthara ciana ciaku. Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ tũmĩthahĩtie tũrĩ atungatĩri, na tũmĩthahĩtie nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arokũhotanĩra na ahotanĩre. Ngai arohotanĩra aanake aku, na Ngai arohotanĩra airĩtu aku, Ngai arohotanĩra ciana ciaku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka ga 30 harĩa gagĩũka kũrĩkĩrĩria atĩ naguo ũndũ ũcio nĩ ũrĩa itathanĩte wĩkwo ona kana ũkĩngĩa ngoro. Andũ aya nĩ marekĩriĩtĩra maũndũ mao, no ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio Ngai ndathanĩte wĩkwo ona ndũrĩ ngoro-inĩ yake. Nĩ kiugo kĩritũ. Ngai witũ akĩnjarĩria na kiugo gĩkĩ nĩ ruo na thĩna. Mwathani, airĩtu aya morĩra kũ? Na maroiga tũkũrĩire kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna, maroiga tũkũrĩire kanitha-inĩ mũna. Niĩ baba wakwa wa kĩroho, na nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia lesbianism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Nĩo maraingĩra igongona-inĩ cia gayism, o makiugaga baba wao wa kĩroho. Ka baba wao wa kĩroho arĩ ngĩ. Nĩ kĩgongona kĩrĩa mahandirwo thĩinĩ wakĩo gĩkĩmera na mawaganu matiganĩte, to nĩ gĩa kũhurunja. Mwathani, athuri aya magũrũka ũũ na atumia aya magũrũka ũũ rĩ, na nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha rĩ, nothe nĩ kuga Mwathani agocwo. Nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ? Nĩkĩ kĩũru? Nĩ makanitha-inĩ marĩa marĩ, nĩ igongona-inĩ iria marĩ thĩinĩ wacio, ũndũ tũtangĩtĩkĩra kwĩrwo kana kũrutwo. Mwathani arogocwo. Tarora, nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ athĩnjĩri Ngai a igongona icio? Nĩ maciaro marĩkũ maciaragwo nĩ atungatĩri a igongona icio? Ũgũcoka ũgĩciare, kaĩ thabibũ ĩtuagwo cigwa-inĩ? Nĩ to nginya ũgĩciare kĩrĩa thoguo wa kĩroho aragĩciara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩ gĩatũma
mbugĩrĩrie ĩno nenehe ũguo Mwathani. Andũ aya makĩrereirwo kiugo-inĩ gĩaku, niĩ ndarũthĩrire ndakĩona marereirwo nyũmba-inĩ yaku. Ĩrĩkũ? Kũu ndirĩ, kũu nditũraga, kũu nĩ ndathamirio. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩtanĩtio nani. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me thahu thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩakwa. Bwana asifiwe sana. Nĩ maingĩririe maũndũ me magigi. Ciana handũ ha kũrerwo na kũnyua iria rĩa kĩroho, cikĩhithania makĩrĩa mĩgate ĩrĩa ĩrehagwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai na makĩruta mahu nayo. Thahu ũkĩoneka, Ngai arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũririkana. Ngai arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana, ariũ na arĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai nĩ arĩ na tha nyingĩ na ithuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nyũmba ici cia ihoero nĩ tũciĩkĩrĩte thahu. Nĩ tũciĩkĩrĩte thahu ariũ na arĩ Ithe witũ. Na to thahu wa ũmaraya, nĩ thahu nginya wa gwĩka ciĩko ciĩ magigi marĩa matarĩ nginya ngoro-inĩ ya Ngai, marĩa tangĩeciririe. Nĩ gwĩka ciĩko ciĩ magigi ma kũnyũrũria Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Atĩ o kũu nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩakwa magakĩmĩthahia. Nĩ ũraigua? Nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova nĩ thahu, nĩ thahĩirio kĩgongona-inĩ. Andũ a Ngai arĩa metagwo anabii nĩ magarũrũkĩte, arĩa metagwo atũmwo nĩ magarũrũkĩte, arĩa metagwo athĩnjĩri nĩ magarũrũkĩte. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Nyũmba ĩno yaku nĩ thahu, nĩ thahaga andũ magĩetha ũtonga. Na hau ndiendaga gũtiga. Bwana asifiwe sana. Kũu nĩkuo airĩtu aitũ moinĩirwo ngingo, kũu nĩkuo anake aitũ moneirwo ngingo, kũu nĩkuo athuri aitũ na atumia aitũ magonyeirwo ngingo magateo. To nyũmba nĩ thahu. Na te atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ti atĩ arĩithi matiũĩ nĩ moĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 32.
na atiriri tondu wa maundu macio Jehova ekuga ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu no gugetwo uu gituamba kia riuraganiro ni undu kuu Tofethi gugathikanwo o nginya kwage handu hangicoka guthikanwo. Aya ni twaiguanira ni waigua mundu wa Ngai, brother, my sister, gikuo kiritu gikwambiriria guku gituamba-ini giki guku nyumba ino ireitania na nyumba ya Ngai no nikuo thahu ihurite igutuika iganjo takururira hau na wandike date ya umuthi ukururira 32 wega ni njikagira star haha na nireke ngururire ndiendaga gukururira ni tutathomete nawe. Ngai witu akurathime muno na agwike wega. Nitwaiguanira ndungata cia Ngai na atiriri tondu wa maundu macio Jehova ekuga ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu no gugetagwo uu gituamba kia riuraganiro gituamba kia riuraganiro ni undu kuu Tofethi kugathikanwo o nginya kwage handu hangicoka guthikanwo. Tuguri tuiyurire ati kuu gutigacoka gwitwo Tofethi hindi ingi na gugakuo nginya andu mage kundu mangithikana. Ariu na arithe witu Mwathani arogocwo ati matuko ni magoka maria kuu gutagacoka gwitwo Tofethi ona kana gituamba kia muru wa Hinomu. Kiri muru wa Hinomu ndenda tunyite ha nigetha tutwarane. Muru wa Hinomu kiria kigongona gitongoragio no ni Bishop Githiri kuria andu matihikaga kuria siku mathaciira maiyurite kuo ni ingi na single fathers gutikimenyekaga ni atia we Githiri ni ahikanitie ni acereirwo ituamba icio ni cirarugamirirwo ni igongona ni ikuharaganio. Mwathani arogocwo kwi makanitha megwethwo mage no kururire muthingi wothe utahanditwo ni Ngai awa ni aroka kuuthengia na kwanja uyu wa kwihithania Ngai ni aroka kuuthengia. Rekei tutikehithania na kigongona. Bwana asifiwe sana. Tutikehithania na kigongona kia Ngai. Ndukehithanie na kigongona kiuri uri hinya. Ketuthome thiini wa kamuraini gathate thiri. Nacio ciimba cia andu aya igatuika nyama cia kurio ni nyamu cia riera-ini ona nyamu cia githaka na gutikoneka mundu ona umwe wa gucirira. Gutikoneka mundu ona umwe wa gucirira. Mwathani arogocwo. Take jokera riki kamuraini ga 33. Nacio ciimba cia andu aya igatuika nyama cia kurio ni nyamu cia riera-ini ona nyamu cia githaka na gutikoneka mundu ona umwe wa gucirira. Mundu wa kurira nyoni icio
mundu wa kurira nyoni icio. Ciana citu ni ithahite na igathahira igongona-inĩ cia Ngai. Ngai nĩ athatũre kĩrĩa gĩthatĩirio kĩgongona-inĩ. Ngai nĩ athahũre kĩrĩa gĩthahĩirio kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 34. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma hĩndĩ ĩyo nĩguo ngagĩtũma matũũra ma Juda ona njĩra-inĩ cia Jerusalemu gũkire ihooru, gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko. Haha ũthikĩrĩrie mũno. Gũtige gũcoka kũiguo mĩtheko na mĩgambo ya gĩkeno, ona kana mũgambo wa mũhikania, ona kana wa mũhikio, nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũkanangwo biũ, ũtigwo ũtheri ũtarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũririkana. Gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo niĩ nĩ kũnjĩkĩraga guoya na gũkanjĩkĩra kĩeha, tondũ ongorwo kũrĩ andũ mahĩtithĩtie andũ njĩra ya muoyo-inĩ na njĩra ya ũthamaki wa Ngai nĩ ithuĩ arĩa tũkorwo twĩ front line kwaria kiugo kĩa Ngai. Na niĩ rĩ, Ngai nĩ andeithie. We rĩ, Ngai nĩ agũteithie. Mwathani arogocwo. Kĩeha gĩothe nĩ gĩgũthengio, gĩkeno gĩothe nĩ gĩgũthengio. Mĩanũko yothe ĩrĩa ĩthiaga ĩkĩananagio na kũu bara-inĩ nĩ ĩgũthengio. To gũkorwo o nawe wanainĩkanio handũ na ũgathinĩkanio handũ. No Ngai nĩwe ũkuoete, Ngai nĩwe ũkũririkanĩte, Ngai nĩwe ũkũhotanĩire. Bũrũri ũyũ nĩ ũkwanangwo, thĩ ĩno nĩ ĩkwanangwo biũ, ĩtigwo theri gũtarĩ kĩndũ. Rekei tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũgĩũka kwanangwo na gũgĩũka kũninwo gũthire biũ, ithuĩ twĩyoerwo nĩ ũrĩa wĩ hinya, tũthiĩ tũkehurũkĩre. Ikeno ici na mĩtheko ĩno nĩ ĩgũthira. Ruo rũrũ andũ magerithĩirio thĩinĩ waruo nĩ rũgũthira. Mbara ici andũ magerithĩirio thĩinĩ wacio nĩ igũthira. Mwathani arogocwo. Maheni marĩa mahenanĩirio makanitha-inĩ na igongona-inĩ nĩ megũthira. Na tondũ mwene wĩra nĩ aroka kũrora wĩra rĩ, ũgũkorwo ũhandĩte kĩ? Ũgũkorwo ũrutĩte wĩra ũrĩkũ? Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ arotũhonokia mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ atũhonokie ariũ na arĩ ithe witũ, na tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. No ũma nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marĩ thahu me thĩinĩ wa nyũmba ĩno, toguo maandĩko matwĩra, me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Maũndũ ma kũinĩkania, ma kũninana, ma kũũragana, mohoi wa mĩhianano me thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Jehova. Tũgwĩka atĩa? Nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na kũrũgama wega wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgetiranie na mũtungatĩri waku,
witiranie na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩkĩte, kũrĩ maũndũ marĩ thahu mekĩtwo igongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũhonokie na atũthare. Nĩtwaiguanĩra ndungata cia Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkũriĩra na kĩngĩkũmenyerera wega ta kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai no gĩkũmenyerere wega, gĩkũgitĩre wega, ũngĩtuĩka wa gũgĩthomera, na Ngai agakũhe roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ marĩa marĩ magigi maingĩ me nyũmba-inĩ cia Ngai. Thĩinĩ wa kanitha wa andũ 50 ũkoraga andũ 10 nĩ marutĩte mahu, na marutĩte mahu ma pastor wao. Andũ 5 nĩ mahoete mĩhianano maratwarĩtwo nĩ nyina wa ng'ania ũrĩa tũrecera wa kanitha. Anake 3 nĩ ngĩ. Airĩtu 4 nĩ lesbian me thĩinĩ wa youth. Kĩgongona gĩgathaha. Baba wanyu wa kĩroho nake rĩ ndareigua, ndaremenya, ndaretaũkwo, nĩwe watukanirie tene. Nĩ ta mũtungatĩri ũngĩ ũratũthekirie mũthenya ũngĩ, na nĩ njũĩ mĩtambo-inĩ atĩ atwarĩire baba wake wa kĩroho taithi, agĩta mũtungatĩri ũngĩ. We mũnene mũtungatĩri, he kĩrimũ kĩarehe gĩcunjĩ gĩa 10 handũ ke tũnyue gacohi. Haiya, akĩrigwo atĩ kandathire kũ? Ndoka tũnyue kawaini, ndoka tũnyue gacohi hana tũrĩe nyama twakĩreherwo taithi nĩ kĩrimũ kĩ haha. Mũtungatĩri ndĩrahingũrĩire kanitha na haha. Haiya, ũndũ ũcio ũkĩamba kũmũmakia na ũkĩamba kũmũhũra, kĩrigwo kandĩroimĩrĩire kũ? Andũ aingĩ nĩ tumagĩrĩra moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ na ũhinga ta waici. Ahũrire mũtungatĩri mwenzake manyuaga nake. Ũmũthĩ ũhana atĩa? Niĩ nĩ ndareherwo taithi haha gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩ ndareherwo taithi haha. Tweragwo na Reverend Rachel, kwanja tweragwo mũthenya wa Friday, mahoya ma Friday kũrĩa Kawangware. Nĩ ndareherwo taithi haha nĩ kĩrimũ kĩ haha, na ũramwĩta kĩrimũ ne hau. Ndoke tũthiĩ tũkanyue ĩrĩ na tũrĩe nyama mĩhehu. Kĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wakĩo. Ndoke tũkanyue mũhehu na indo igĩũkire. Hallelujah. Nĩ twarĩkia chapter 7. Rĩu ũngĩka atĩa? Bwana asifiwe. Inyuĩ ona andũ a gũgĩtwara mbeca cia andũ aya kĩrabu-inĩ ndũthi wĩhumbe. No kĩrute wĩra wa Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩire. Andũ a Ngai, Mwathani arogocwo. Tũtikĩonana ihwa-inĩ. Ndiakĩmũtiga moko-inĩ ma Rachel wa Kuria. God bless you.
gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tarĩtwo nĩ atũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme korwete gwĩtigĩra. Athesalonike wa mbere 5:16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki tuiguĩre tha Jesu Kristo tuiguĩre tha mũthamaki wa thamaki tuiguĩre tha Jehova Ngai tuiguĩre tha mũthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane gũtũũra muoyo we Ngai ũtarĩ mũthutũkanio tonya kwao mĩciĩ ũmekĩre nĩ tondũ wetha ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia ndamarathimĩra ngari ndamarathimĩra mĩciĩ ndamarathimĩra apartment ndamarathimĩra flat ndamarathimĩra ndege ndamarathimĩra mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimĩra ciana cia nyanake ndamarathimĩra ciana cia iretu ndamarathimĩra athuri ndamarathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũũmbi tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo.
amukira ugoci twiha gukwira ni wega gaturume kari riri ni wega muthamaki uri tha ni wega Ngai mwene hinya wothe tutiare na gia kuria Ngai witu kiruthu gika uria wekire utari mundu uria wekire umuthi tukona gia kuria tutiare na gia kwihumba cio magarurira ni ciagaga ugika uria wekire utari mundu uria wekire utari mundu wijira uria wagirire ugitire cio magarurira urogocio gaturume kareriri. Oroho ni ukanyitanira na ithuĩ tukimuthathaia Ngai mutura muoyo na kumumenyithia mabataro maitu ota uria augaga thiini wa mandiko thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atiriri ciere atiri Jehova oiga ota uria nie nduraga muoyo ri ti theru maundu macio mwaria ngĩiguaga na matu makwa nomo ngamwĩkĩra. Kurekanĩra nĩ gwaku utheria ni gwaku guthondeka ni gwaku Ngai witu wina hinya wa gwika mothe tuiguire tha turirikane ni tondu wa tha ciaku ndaguthathaia muno ndakugoca muno wi wa gwitigirwo wi wa kwambarario wi wa kunenehio ndaguthathaia muno na ndakugoca wi Ngai tutungate tu ni tondu wa tha ciaku tuiguire tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ arĩa mohetwo nĩ drugs arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ tuiguire tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuga nĩ wega despite ya maruo na mathĩna tuoka kuga nĩ wega tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona riri rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rikambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Ngai mwene hinya wothe we Jehova muthamaki wa thamaki we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ niwe watuheire hinya niwe watuheire ũgĩ na ũmenyo no tũkĩriganĩrwo nĩwe nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire rũkũngũ-inĩ ũgĩtwambatĩria mũno na ũgĩtũtũgĩria mũno no Ngai wakwa mwathani wakwa tũkĩriganĩrwo nĩwe nĩ ithuĩ warutire mathĩna-inĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa warutire cioho-inĩ Ngai mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũkĩriganĩrwo nĩwe ti therũ nĩ ũrakarĩtio nĩ ithuĩ ti therũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ toguo kiugo gĩaku gĩatwĩra nĩ ũgũtũthunanĩra
tondu ni urakaritio ni ithuĩ. Turekere we Ngai wa igũrũ, we mwene hinya, na ndukae gũtũnyuguta, ndukae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũharagania. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũtatigithagĩria gũtungata andũ ake na kũmeka wega. No ithuĩ nĩ tũriganagĩrwo, ithuĩ nĩ tumaga njĩra-inĩ ciaku Mwathani, ithuĩ tũtikũgocithagia mahinda marĩ mothe. Tũrekere we Ngai wa igũrũ, tũrekere we mũthamaki wa thamaki, tũrekere we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũrekere we Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũthambie no tũtherie rũcinĩ rũrũ. Nĩ ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 Mwathani, tũgagũkararia nĩ tondũ wa hinya witũ, tũgagũkararia nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no nĩ twahoya kuoherwo nĩwe, nĩ twahoya gũtherio nĩwe, nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe, nĩ twahoya Ngai kĩgongona kĩa mo twarane hamwe na ithuĩ, tondũ ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tũgũkararĩtie. Thĩ ĩno ti itũ ona ndĩrĩ moko-inĩ maitũ, we nĩwe wamĩũmbire. Igũrũ ti gwitũ no gwaku, nĩ kwĩrirĩria twĩriragĩria gũgatũrania nawe, no tũtingĩingĩra gwaku ikenero twĩna mawathe marĩa twĩnamo. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũiru na wa njuko na wa rũmena. Tũrekere Ngai nĩgetha ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ tũiyũrĩtwo nĩ roho wa waganu, tũthambie tũthere no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Maandĩko matwĩra ti itherũ nĩ agagũtũthunanĩra na tũikie bũrũri mwaramu kĩara-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha, nĩ ithuĩ twarĩtie mĩario ĩtarĩ kĩguni neme-inĩ citũ, nĩ ithuĩ tũtagũtĩithĩtie na nĩ ithuĩ tũtakũgocithĩtie. Tũiguĩrĩre tha we mwene thayũ, tũiguĩrĩre tha we mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Nĩ tũgerete njĩra itakũgocithĩtie, nĩ twĩkĩte maũndũ matagũtĩithĩtie, nĩ tũkoretwo Ngai kĩgongona kĩama tũrĩ na roho wa mwĩtĩĩo, nĩ tũkoretwo tũkĩambatĩria, nĩ tũkoretwo tũtongoretio nĩ rũitho na ũiru na rũmena. Jehova tũrekere, tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre wega-inĩ waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie nyũmba yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ tũconorithĩtie maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩaku, nĩ ithuĩ tũiyĩte kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ ithuĩ tũhenanĩirie kĩgongona-inĩ gĩaku, ũguo nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kĩgongona gĩkĩ. No twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twahoya ũtũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũiguĩrĩre tha we mũthamaki wa thamaki, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, Ngai we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, na nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Ngai witũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Mwathani witũ,
nĩ ithuĩ tũconorithĩtie Jesu Kristo mũro wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie kiugo gĩkĩ gĩaku. Jehova, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũthambagia na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Tũthambie tũthere nĩgetha tũkinyanĩre na twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku. Nĩ ithuĩ tũcambithĩtie wĩra ũyũ, nĩ ithuĩ tũconorithĩtie wĩra ũyũ. Jehova, tũiguĩrĩre tha. Rũciinĩ rũrũ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe Ngai wa igũrũ. Rũciinĩ rũrũ twahoya kũririkanwo nĩwe. Tũrekere Ngai. Kwaya gũkorwo nĩkĩo ũratũthunanĩra ũgatũharagania nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa kuma njĩra-inĩ ciaku, nĩ tondũ wa kuma wega-inĩ waku. Jehova Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, tũririkane no tũtoranĩrie. Tũrũgamagia njuku kĩgongona-inĩ, tũkarũgamia rũthũũro kĩgongona-inĩ, tũrũgamagia rũmena kĩgongona-inĩ, nowe wĩ Ngai ũrĩa ũrekanagĩra, tũiguĩrĩre tha. Twaneringanĩrĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, no gũtirĩ ũraiyũkia ũrĩa ũngĩ. Twanahũthania thĩnjĩri-inĩ ona ũtungata-inĩ, twanahũthania ũini-inĩ wa nyĩmbo. Jehova, tũrekere, tũiguĩrĩre tha we mwene ũhoti. Twanaikania ciugo nditũ nyũmba-inĩ yaku na kĩgongona-inĩ gĩaku. Twanehinga kũrĩa na kũnyua nĩgetha tũharaganie arĩa marokĩra na arĩa marahingũra igongona gũkuhĩ na ithuĩ. Twanamehingĩra kũrĩa na kũnyua na tũkamorota. Tũrekere nĩ kũrigwo Jehova. Ndũkae gũtũthunanĩra nĩ tondũ nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie kiugo gĩkĩ, nĩ ithuĩ tũnyararithĩtie ndũmĩrĩri ciaku, nĩ ithuĩ tũtũmĩte kiugo gĩaku kĩhũthio. Jehova Ngai, kĩgongona kĩa ma. Twanahoera arĩa metĩtwo na arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte, twanamahoera makue mathire. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũmenyithia, nĩkĩo gũtũthunanĩra nĩ tondũ wa roho wa ũiru, nĩ tondũ wa roho wa rũmena, nĩ tondũ wa roho wa rũthũũro, ona nĩ tondũ wa roho wa kũnyarara na kũira. Jehova, nĩkĩo gũtũthunanĩra ũtũharaganie. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene hinya, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mwene ũhoti, twahoya wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jehova, tũtigwĩka maũndũ mategũkũgocithia, tũtikwaria ciugo itegũgũtĩithia, tũtikwaria mĩgambo ĩtegũgũtĩithia, tũtikuna maathani maku ikũmi Ngai witũ, tũtikũhoera ariũ na arĩa ithe witũ ũũru, nĩ tondũ wa roho wa ũiru na kũnyarara na kũira na kũhũthia. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we mwene ũhoti na mwene riri na mwene thayũ, tũhumbe riri waku nĩgetha twĩtĩkĩrĩke, tũhe thayũ waku nĩgetha tũhote kũrũgama njĩra-inĩ ciaku, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ mwathani, tũtarĩ na thamiri ina mwĩcuko. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũtigĩirwo wathani wa thĩ na wa igũrũ, we ũthamakaga guothe. Kĩgongona gĩtheru, gatũrũme ka Ngai, gatũrũme ke riri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, tũnyitanĩire na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ, tũgĩkwĩra nĩ twĩganĩte nĩ tondũ wa hinya witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtungata witũ, nĩ twĩgũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa ũtaũku witũ wa maũndũ, no twakũhoya tũhe kũnyiha, eheria mwĩtĩo thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ pride nĩ tũtongoretie Ngai wa igũrũ, tũtongorie tu maũndũ-inĩ mothe. Reke twĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ maku,
na tondu guoko gwaku kwihinya ti kuonju nikuo kuhonokanagia magerio-ini urotutamburukiria guoko gwaku utunyite na guoko gwaku gwitha nigetha utukirie na uturute mutondo-ini uyu utukirie na uturute waganu-ini uyu utukirie na uturute mehia-ini maya makunyarara nginya na aria tuciaranĩirwo nao makuhuthia nginya na aria twitanĩtio nao ona aria tuciarĩtwo nao na thakame ya gaturume tukamanyarara na tukamaira na tukamorota turekere ni tondu ni uri tha turekere ni tondu ni uri uhoti turekere ni tondu wi mwihokeku Jehova muthamaki wa thamaki Ngai wakwa munene wa nene we thamakaga thina yothe no thamakaga matu-ini tweiga moko-ini maku tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri hinya tugikwira tuhotanire ni tondu ni uri uhoti ndukae Ngai kigongona kiama gututugutania uturute wira-ini uyu ndukae gututugutania uturute utungata-ini uyu ndukae gututugutania uturute mundu position-ini yake Ngai wakwa mwathani wakwa twarana na ithuĩ tuiguĩrĩre tha na ũhũthũ witũ nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe nĩ twahoya kũririkanwo nĩwe Ngai nĩ twahoya twarane hamwe na ithuĩ tũgĩkwĩra tũrekere Ngai kĩgongona kĩama ti itherũ tũrĩ andũ watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ Jehova mũthamaki wa thamaki ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia twĩ wĩra wa moko maku ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ Saitani ndũkareke wĩra ũyũ wa moko maku thahio nĩ ndaimono tũgitĩre Jehova no tũhonokie waganu-inĩ na ũũru-inĩ wa mĩthemba yothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho Ngai wakwa mwathani wakwa ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia rũcinĩ rũrũ ndeganĩte na wara wothe wa ndaimono ona ndeganĩte na mĩbango yothe ya Saitani ona ndeganĩte na magongona mothe mararutwo tũburi-inĩ magongona mothe mararutwo thĩna nyũmũ ma ndaimono magongona mothe mararutwo kwa Freemasons magongona mothe mararutwo kwa Illuminati magongona mothe mararutwo merekeirio bara-inĩ citũ nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara ndaimono igĩtie thakame twĩtigithũkanĩtie na magongona maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Jehova ithuĩ tũtiarahũraga maroho marĩa makuire twĩtigithũkanĩtie na maroho maya mwathani twĩtigithũkanĩtie na aruti magongona tũburi-inĩ tũgetigithũkania na gũkararia na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mathiaga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wa igũrũ we mũthamaki ũthamakagĩra meciria maitũ na ngoro citũ nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ twĩtigithũkanĩtie na ũũru ũrĩa wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ arĩa mangĩcemania na mangĩnyita na moko merirĩrie gũtũng'aũrania tũtingĩng'aũka maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 35 gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku we mũthamaki wa thamaki we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ Jesu kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndakwambararia mũno na ndagwĩtigĩra mũno na ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka we Ngai ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake tũgitĩre we Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake tũrũĩrĩre we Ngai ũhotanagĩra andũ ake tũhotanĩre ithuĩ ririkana twĩ wĩra wa moko maku no tungata ũyũ nĩ waku Ngai wanerirĩrio nĩ ndaimono nĩgetha ũng'aũranie na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio makerirĩria nĩgetha maharaganie na mokĩrĩre arĩa meĩtaga diviners na andũ a mĩthemba yothe arĩa morotaga kĩgongona gĩkĩ nĩo meyorota mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru wĩ Ngai ũthamakaga thĩ ĩno yothe na agathamaka matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tweneana harĩwe mwathani tũgĩkwĩra ndũkae gũtũnyuguta
ndukae gututhinikania, ndukae gutuharagania, tuiguirire tha muriithi mwega. We Jesu muthamaki wa thamaki, we uinamagirirwo ni ciumbe inya iria i muoyo, ona athuri aria 24 maturite maturumithitie maguru mao maguru-ini maku, maturitie maru maguru-ini maku, marutite thumbi ciao magiturumithagia mitwe yao thi, makiugaga guthera niwe Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. We muru wa Daudi guthera niwe, nindakwenyihiria muno na ndakwambararia. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rironeneha muno. We uikarite guoko-ini kuorio kuohotani kwa Jehova Jire, ritwa riaku rirotugira. Twakwambararia muno na twagutia na twagukumia, ni tondu ni uri hinya muingi na uhoti muingi. Twahoya kuruirirwo na kuhotanirwo niwe na kuririkanwo niwe, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai mwene hinya wothe